Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtwarĩ witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, mĩrĩ ĩtatũ gatagatĩ ka mĩrĩ mũgwanja ya andũ arĩa maratheririo nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Muoni mwena wa Emali kaunti-inĩ ya Makueni hwaĩ wa ira nĩyonekanĩte gũkũ mĩhang'o ya gwethana nacio ngĩana ĩgĩthiĩ na mbere. Mĩrĩ ĩno ĩtatũ ĩrĩa nĩ ya atumia yonekanire kilomita 10 kuma harĩa maratheririo, torĩa Wangui wa Muirũrĩ aratũtarĩria. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Muoni rũrĩa rũrĩ mwena wa Emali kaunti-inĩ ya Makueni harĩa andũ mũgwanja maratherereirio nĩ mũiyũro wa maĩ makĩgeria gũkĩra hwaĩ-inĩ wa ira. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a matũra Makavutha na Mutiambua gũikara hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ kwa makĩria ma mathaa 10 metereire maĩ mahwe, gũkũ angĩ makĩrorera thutha wa andũ aya mũgwanja gũthererio. Na thutha wa mĩhang'o ya gwethana na andũ aya mũgwanja kwambĩkwo, rĩu mĩrĩ ya tatũ nĩ yonekanĩte kilomita 10 kuma harĩa maratherereirio, ĩrĩa nĩ ya atumia. Gũkũ mĩhang'o ĩgĩthiĩ na mbere ya gwethana na ciangĩana, ũmwe wao arĩ mũndũrũme. Watu watatu miili zao zimetolewa. Mmoja amekuwa positively identified ambaye ni Mama Agnes Mwela Munyao ambaye mwili yake ilipatikana Kikumini sehemu ya Nguu Division, na mwili yake tayari imetolewa, imepelekwa mochari. Zile mbili ambazo zimepatikana karibu na Makindu, sehemu inaitwa Kaveta. Niamka tu shughuli za kawaida kwenda kuangalia shamba, nione vile mvua imefanya ama maji kama imeingia. Sasa kufika kwa mto nikatamba tu kidogo, nikaenda nikakuta mahali kulikuwa na unyefu tu umewekwa na maji. Shauri maji ilikuwa nyingi kwa mto. Sasa kuangalia hivi nikaona tu kitu kimelala. Sasa nilipoangalia nikaangalia tu kwa uangalifu, nikaona ni mtu. Sikufanya lingine tu, nilimpikia chifu wa area. Kũringana na amwe arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ matarĩirie ũrĩa marageretie gũkania ya mũgwanja gũkĩra, kuona maĩ mararĩ maingĩ, no marerana no megũkĩra kũrĩa andũ angĩ erĩ marahonokire gĩkuũ ciarera. Tuliangalia tuwasaidie lakini wakakataa. Niliingia mara mbili. Hiyo mara mbili sasa kuingia wakasema wao hawataki kusaidiwa. Nikauliza kwa nini? Hii maji itawasomba. Wakasema hapana. Sisi hatutaki kutolewa nini? Hatutaki kutolewa kafara. Aikari a mwena ũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa mĩhang'o yao ĩrũgamaga o mwaka thutha wa mbura nene gũthandana, kũrĩa rũĩ rũrũ runaga maita maingĩ, makiuga kũrĩ na andũ aingĩ makwĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ. Maombi yetu kwa serikali kama inawezekana waweze kutuwekea bridge hapa, waweze tukuwekea flyover, kwa sababu ukiangalia wananchi wengi sana wanafanya kazi pande hii ya soko na wanarudi pande hii. Mĩhang'o ya gwethana na mĩrĩ ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune, ũnyitanĩri na rũhonge rwa kũhĩtana na mĩtino kaunti-inĩ ya Makueni. Tunatarajia kwa sehemu zenye ziko chini hapa Lunguni unaweza uwezekano mkubwa wa kupata hizo miili zingine kwa sababu maji yamekuwa chini. Gũkinyĩria rĩu nĩ andũ 15 arĩa makuĩte kaunti-inĩ ino ya Makueni kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana, gũkũ aikari makĩheo mũkana wa gũkerera rũĩ-inĩ rũrũ. Hii maji iko na nguvu, na watu wakifanya mzaa nao angukie kwa hii mto atajipata ameenda hata mbali, pengine hata atafika atiriva yenyewe. So ni vizuri wananchi waipukane na hii mito. Ikishanyesha lala ngambo ile, asubuhi yake fuka. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muirũrĩ. Na Akenya 70,000 nĩ moretwo nĩ mawĩra mao handũ-inĩ ha mwaka ũmwe mũhĩtũku kumana na moritũ ma kĩmbeca marĩa makambuni na andĩkani maragerera. O nĩ kũringana na ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE ĩrĩa ĩtarĩirie atĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa andĩkani nĩ kĩrĩkĩtie kuonania wendi wa gũbuta aruti a wĩra makĩria kumana na mũrigo wa magoti merũ makĩria marĩa maumanĩte na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi ena riboti ĩno.
Ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE nĩwe tumũrĩte ndereti hiũ ĩgiĩ wandĩkani na mĩeke ya mawĩra. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkĩonania namba nene ya Kenya arĩa morĩtwo nĩ mawĩra mao kumana na kambuni kũremererwo gũthiĩ na mbere na kũmandĩka. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Habi Lolaka, kuma mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku nginyagia mweri wa 10 mwaka tũrĩ, Akenya 70,000 nĩo morĩtwo nĩ mawĩra mao kwĩtũkĩra kũbutwo na kana kũrũgamio nĩ andĩkani. Kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa andĩkani kĩonanĩtie wendi wa kũbuta aruti a wĩra ndagĩka o yothe. Employment state is still very fragile. We are not yet back on track since COVID-19. Every day we receive notifications from employers of their intent to declare redundancy. Kũringana na Olaka, kũhatĩrĩrĩka kwa andĩkani na makambuni kumana na ũritũ wa kũruta wĩra nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ũndũ ũyũ, rĩu ũthondeki wa indo gĩthiĩ na mbere kũgĩa goro na kuongerera mahũthĩro ma andĩkani. A lot of companies in the manufacturing sector have scaled down their operations, or they are moving out of manufacturing in Kenya, moving to different locations. The country may not be able to have much control on global geopolitical developments and climate change, but we can certainly work on our tax measures to reduce the cost of doing business in the country. Watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũkagwetwo gũkorwo kuĩte mbũri ta tha kuona ũtitikithĩtie andĩkani na ene iganda, mũrigo wa magoti makĩrũku gũkũ makĩbatarĩkana kũrĩha marĩhi mongerere ma NHIF, NSSF, igoti rĩa nyũmba gatagatĩ ka magoti mangĩ. The cost of doing business has become unsustainable since the enactment and implementation of the Finance Act of 2023. The employer's view is that the changes have had an overall negative impact on cash flows and the financial position of enterprises in various ways. One is, for example, the direct impact on the payroll. The other one is the impact on the demand for general wage review. Mamwe ma maũndũ marĩa makinyanĩirio nĩ watho ũyũ wa kĩgĩna makamenererio na njĩra nene, kwa mũhiano kuongererwo kwa igoti rĩa VAT harĩ maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 13%, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka na njĩra nene kwa ngarama ya mũtũrĩre. We propose that the VAT on petrol revert back to the 8% as it was before the enactment of the Finance Act 2023. The increase in VAT on petrol has a regressive effect on the whole economy. The cost of the main inputs into businesses like fuel is affected. That's a driver of all other decisions that impact the cost of doing business. So there are those specific sectors that are more impacted than others, but really the reality is that the state of businesses in Kenya is it's in dire straits. Ngwatanĩro nĩkaheana kĩĩranĩro kĩa atĩ onjoria nini na nene magũthiĩ na mbere na kũhinga mawĩra mao kuona rĩera rĩa kĩwonjoria rĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria rĩkĩmacũngĩrĩria hathara mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ. If at all there is no change and our advocacy initiatives are not acted on, or it does not change the government's direction in terms of policy, then the consequences, of course, will be dire. We'll see job losses, we'll see the shilling continuing to depreciate, we'll see inflation beginning to hike up. Handũ-inĩ ya Kameme TV, retorako ni Bataro wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere, Gladys Nyambura na Mase wa Maitha, twĩrĩtu twa mahatha kuma mwena wa Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mahotete kwandĩkithia marks ihanaine thĩinĩ wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu. Aya erĩ makenereire ũhotani ũyũ kuona maregwatĩire marks 364 o mũrutwo, magĩtarĩria atĩ matiratanyaga kũgĩa na marks ihanaine. Aciari ao magĩtarĩria gĩkeno kĩao na makiuga marĩ na matanya atĩ nĩ megũkorwo magĩtwo thukuru-inĩ ĩmwe ya secondary. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Gatagatĩ ka aciari na arutwo arĩa mathiĩte na mbere na gũkenerera maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩ Gladys Nyambura na Mase wa Maitha, tũirĩtu twa ũkũrũ wa mĩaka 14 kuma mwena wa Umoja gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Aya erĩ nĩ a mahatha na makoretwo magĩthomera thukuru wa mũthingi wa Freedom mwena ũyũ, na thĩinĩ wa maumĩrĩra ma kĩgeranio marahota kwĩgwatĩra marks 364 o mũrutwo. I'm proud of my marks
and I thank God the way I've passed and I have made my family proud. Napenda kuwa daktari wa watoto. Kiruga araji uguo niguo arahurire thimu. Aranjira iritu akuri ni mageretie. Ndirakimuria ni mahana atia. Aranjira iritu ri manyita the same 364. Ni ndiroire ndirarira ndirakena ni gikeno kiu. Ndiramera turera Ngai ni thengio. Mataririe ona thengia wa gukorwo maria mahatha na gukorwo makinyitanira maundu-ini matiganite matirerigagirira gukorwo makigwatira marks ihanaine. Ndinguga ni marapapa magauru ni marageragia tondu kaingi ni marakinyagia marks 300 no matiromite makinyitie 300 ma 60 makoragwo thi hanini. Tureciragia no ko ni megutigana uria mamenyerete marks nini. Kuringana na aciari ao ni atikio kwirutaniria no nyitaniri gatagati-ini ka arutwo na arutani ni imwe cia maundu maria marahotithirie arutwo aya kwandikithia marks njega. Wazazi tunakaa nao, tunasoma zenye tuelewi, tunauliza rafiki zangu ama baba yangu na mangu, tunasaidiana. Mokire makijira dad tukanyita above 350 kimera thengio kwi Ngai na ngikena uhoro ngikena uguo manjira ni gukorwo mena witikio ni meguhituka. Paul Gitau ithe wa airitu aya augite thengia wa mahatha maya kwandikithia marks ici ari na mwihoko ati ni megukorwo magitwo thukuru imwe kuringana na wendi wao. Tukiachana kuna feeling mwingine anaweza wakigonjeka, kuna siku naweza gonjeka pia mimi tukuje home the same. Kuna venye naweza kaa tu nilie. Kumatigithukania nituanaga hena gathina tondu na maria nini mangiathire ta trip umwage uyu ungi ajagia kurira tweragwo ni arimu ni akuriraga. Oho aciari aya moritie arutwo aria matanandikithia maumirira kuringana na matanya mao kwaga kwimena na ithenya-ini riu gwitikira maumirira amucio tiguo mwisho. Twitikire na twire Ngai ni thengio. Ono cio uranyitire cigana muciari wake amumiririe na mwire no icio nicio irari marks ciake. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini ona twacokereria twĩna riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This festive season, see more on Star Times. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID channel. Get some cake in a